Mwĩrori wa Kameme TV, ngakena nĩ kuona atĩ no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe kuma kũhũmũka, kuma kuona ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩthura marĩrĩ. Ngagĩkwĩra ũrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, kuona atĩ thutha wa mĩnoga yothe ya mũthenya hau nĩho ũthiaga kũhũmũka. Tũkauma kũu tũgoka thĩinĩ wa mũgũnda, tondũ twarĩkĩrĩkia gũkoma no nginya tũkĩone ũrĩa tĩri naguo ũrĩa ũragĩka. Kĩrĩa Njũgũna wa Ng'ang'a, ririkana tũrathiĩ na mbere na thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ũndũ na ũikaro. Nĩ njũĩ ti kaingĩ ũnyonaga ngĩrika thĩinĩ wa mũgũnda. Ũmũthĩ ndarika kuo nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya gũthura mũgũnda, gũthima, kũrora bata waguo, na makĩria kũmenya ciringi yaku nĩma nĩ ĩraruta wĩra ũcio mwega. Na mũndũ ũrĩa ũgũtũteithia gũkwaria mĩario nĩ mũndũ wĩtwo Gĩtaũ wa kuma kambuni ya Valley Gate Shelters, kana nĩ Gate Valley? Valley Gate Valley Shelters Gate Shelters. Limited. Geithia mwĩrori wa Kameme TV, mwĩre ũrĩa wĩtagwo, na ningĩ ũmwĩre kũrĩa ũrutagĩra wĩra nĩgetha akĩmenye nũ tũraria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, ngwenda gũkũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngwĩre karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ng'ũndũ, na karibu gwitũ Valley Gate Shelters Limited nĩgetha ũteithĩkĩre kuo. Ngakĩenda kwanjia ona rĩtwa rĩa kambuni ĩno, Valley Gate Shelters, nĩ kuga atĩa, nĩgetha twanjie tũmũmenye, coke rĩu twarie ũhoro wĩgiĩ ũthimi na maũndũ macio mothe megiĩ mĩgũnda. Valley Gate Shelters nĩ kambuni ĩndiraga na properties, kwendia mĩgũnda, kwendia mĩgũnda genuine, na tũkoragwo thĩinĩ wa Ruiru town, handũ hetagwo Gacerũ Neema House, kũu nĩkuo tũkoragwo. Ngwendaga kũria, Valley Gate Shelters rĩtwa rĩenyewe, nĩgua hena mũkuru, hena kĩhingo, hena kũgitĩra, macio mothe matũngana atĩa? Valley Gate Shelters nĩ gũikara twaikarire thĩ tũgĩciria atĩ nĩ tũthiaga tũkagerera kũndũ kwĩna mĩkuru mĩritũ, na nĩcio twĩtaga valley, na thutha wa kũgerera mĩkuru mĩingĩ tũgathiĩ tũgakora handũ hena kĩhingo gĩgatũhingũrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩkĩo twathurire rĩtwa Valley Gate Shelters Limited, nĩgetha tuoka kuo tũkahingũrĩrwo ihingo cia ng'ũndũ. Na ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mũgũnda wanyu mwena wa Murera, Ruiru. Ruiru, wĩtagwo Ruiru, Ruiru East Block 2, kũrĩa Murera, mĩgũnda ya kũu nĩguo ĩtagwo. Ndĩrenda kũria, gũkũ tũrĩ ĩrakinyia atĩa, na nĩkĩ gĩtũmĩte mwende gũkorwo andũ makĩgũra mĩgũnda gũkũ? Andũ kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo na rĩera rĩega na ũikaro wakuo, onawe wacũthĩrĩria nĩ ũrona environment ya Murera nĩ njega, ona nĩ kũndũ accessible. Ta rĩu kuma harĩa Eastern Bypass gũka thĩinĩ wa Murera, it is around 4.5 kilometers, ĩĩ, gũka mĩgũnda-inĩ itũ, ĩĩ. Bwana Gĩtaũ, kĩndũ kĩnene ndĩrenda mwĩrori wakwa ũmũthĩ akorwo akĩmenya nĩ rĩrĩa arathiĩ kũgũra mũgũnda wake, rĩrĩa aretha handũ angĩta nĩ mũciĩ, ena mbeca ciake, nĩ arenda gũkorwo atĩ mbeca ciake akũgũra kĩrĩa kĩngĩmũkenia biũ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora kĩ thĩinĩ wa kũgũra kana thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo? Wa mbere, rĩrĩa ũragũra mũgũnda, tondũ ũkĩgũraga mũgũnda kuma na kũrĩa njĩra-inĩ, wambaga gũcerera wobici, ta rĩu wobici citũ cia Valley Gate Shelters Limited, ũke thĩinĩ wa wobici citũ, na woka thĩinĩ wa wobici citũ tũgũkuoya twambe tũgũtware mũgũnda, na twagũtwara mũgũnda tũkuonie plot ĩrĩa tũrakwenderia. Nĩ tũkoragwo tũmakĩte plot wega. Koguo ũndũ wa mbere, thiĩ wabici na nyonio mũgũnda. Nĩgetha wathiĩ wabici, tũgũkuoya kuma wabici tũgũtware mũgũnda na tũthiĩ tũkuonie mũgũnda ũrĩa tũrendia. Nĩ tũkĩrĩ na mburoti iria tũgĩatũrĩte rĩngĩ, ta kũrĩa Murera twatũraga 40 by 60, okorwo nĩ kũrĩa Juja Farm twatũraga 50 by 100, na kũrĩa ona Kangundo Road nĩ twatũraga 50 by 100 na 40 by 80. No sana sana okorwo ũrenda kũrĩa Murera, tũgũkuoya tũgũtware Murera tũkuonie mburoti cia 40 by 60. Twarĩkia gũkuonia, warĩkia gũcagũra plot icio, nĩ tũmakĩte wega na ciĩna namba. Tũgacoka wabici tũgathiĩ tũgakũhe photocopy of the title ya kĩea kĩu, that portion of ya kuonania nĩ inyuĩ mwĩnaguo. Ĩĩ, guonania atĩ nĩ ithuĩ twĩnaguo. Ũthiĩ ũcerere wabici cia mĩgũnda kũrĩa Thĩka, ũthiĩ wĩke search. Warĩkia gũka gwĩka search, ũcoke wabici gwitũ rĩngĩ tũkuoe rĩu nĩgetha tũthiĩ twandĩke kĩndũ gĩtagwo sale agreement. Nĩ twarĩkanĩra thũgũrĩ nĩ yathira. Nĩra atĩ thũgũrĩ nĩ twambĩrĩria kũgũrana. Ĩĩ, na nĩ tũkĩheanaga duration ya mĩeri 3, wamba warĩha 50% ya mbeca thĩinĩ wa marĩhi, kũringana na ũrĩa tũre. He haha wagweta ũhoro wĩgiĩ 40 by 60, 40 by 80, 50 by 100, na rĩmwe nĩ nyonaga kana kũrĩa Naikuru ngĩcera kũrĩa ngona athuri kana ona atumia arĩa maragĩthima mũgũnda, ũkona makinyũkia makinya, mũndũ akwĩra mũgũnda ũcio ndũnakinya kana nĩ wakinya. Mũndũ ũyũ ũtarĩ na gĩthomo kĩu kĩngĩ gĩa 40 by 80 by maũndũ macio mothe rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkinya maigana nĩgetha amenye nĩ ma? Ta rĩu okorwo nĩ mwena wa 40, mũndũ akinyaga makinya 13. 13. 13, ũngĩhũra 13 times 3. Matarĩ maihũrĩrie mũno ma kĩmũtugo. Ma kĩmũtugo, tondũ ona tene ndũĩ twathimaga na makinya, tondũ tũtiakĩrĩ na tape measure. Thaa ici ũngĩthiĩ ũkinye makinya 13, mwena ũcio nĩ wakinya 40. Mwena ũrĩa ũngĩ ũgakinya makinya 16 kana 17, ĩgakinya mwena wa Kũringana na kĩ? Nĩkĩ gĩatũma rĩhathakĩre ũguo? Kũringana na ũraihu. na wariĩ. Ĩĩ. Koguo ngakinya 13 nĩ wariĩ, 16 16 kana 17. It will be approximately 40 by 60. Nĩ ndĩgũkorwo ĩtiganĩte haraihu mũno. Koguo ingĩthiĩ nyone nĩ 10 na haha hangĩoka 15 njũrie kĩũria. Tondũ kũringana na size ya mũgũnda rĩ, ta rĩu 1 acre ĩkoragwo ĩ 0.4 hectare, na icio twatũranga tũrutaga mburoti 16 he ĩka-inĩ ĩmwe kũrĩa Murera. No wathiĩ kũrĩa Juja Farm, mũgũnda ya Juja Farm ĩkoragwo ĩ mĩnene na nĩkuo twatũraga 50 by 100. Bwana Gĩtaũ, thaa ici twĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ngona kwĩna beacon gũkũ thĩinĩ wa kũrĩa kũrĩa cikiugĩte itoka harĩa cigĩkinyĩte, na ngĩkũra gwakwa ngona mĩgũnda nĩ yakoragwo ũhoro wa itoka ũgĩkĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa macira marĩa makĩrĩ ho. Ndĩrenda gũkorwo ngĩamũkĩra ũgĩ wĩgiĩ ũrĩa beacon ici cigĩkĩragwo. Rĩrĩa ũrekĩra beacon, beacon ciĩkagĩrwo nĩ surveyor, tiĩkagĩrwo nĩ mũndũ oro ũguo. Na twĩraga ithuĩ ta Valley Gate Shelters Limited, twĩraga surveyor ũrĩa tũhũthagĩra, ũrĩa twatũragĩra mĩgũnda, akenja irima rĩa buti 1 na agekĩra. Nĩ kũrĩ andũ mekagĩra mĩcumarĩ, tũ plastic, no ithuĩ twĩkagĩra baibũ ya green nĩgetha tũkamenyaga mĩgũnda itũ, tondũ ithuĩ twendaga gũkorwo twĩigĩte kando na andũ arĩa angĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra mũtheru. Koguo rĩrĩa ũrekĩra beacon, ithuĩ twenjaga 1 foot ũgekĩra nĩgetha beacon ĩyo ĩtũre. Haya, tũhutie kĩũria kĩrĩa gĩa thogora, kana nĩkĩo na kĩmonimoni tugaga nĩ pricing. Mĩgũnda ĩno nĩ kwendia, na kwendia nĩ kuga nĩ harĩ thogora, na nĩtũiguaga hena offer, anga warĩha mbeca ici tũkanyihia na ũũ. Ndĩrenda kũmenya thogora wa mũgũnda ũkinyanagĩrwo na mathabu marĩkũ, kana nĩkĩĩ kĩroragwo nĩgetha rĩrĩa ndĩrerwo nĩ 200,000, nĩ 300,000, nĩ 1,000,000, ngamenya hau nĩ ndĩrona ciringi yakwa nĩ ĩraruta wĩra. Rĩrĩa ũragũra mũgũnda, ta rĩu ngwenda kwaria ũhoro wa Valley Gate Shelters, tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa kambuni iria ingĩ. Valley Gate Shelters nĩ tũheanaga offer. Ta rĩu Christmas nĩ twarĩ na offer twaheanĩte ya 20% kũringana na ũrĩa twendagia. Na ona ta thaa ici nĩ tũheanĩte offer, ta rĩu mĩgũnda ĩrĩa twatũrĩte gũkũ Murera tũrendia 750, na kũrĩa Kantafu tũkendia 395. Thogora ũcio nĩguo ndĩrenda kũmenya nĩgetha mũkinyĩrie 750 Murera haha tũrũgamĩte, nĩgetha mũkinyanĩrie 350 kũu kũngĩ, thogora ũcio ũtaragwo kũringana na kĩ? Thogora ũcio rĩ, kana thogora wa mũgũnda rĩ, wĩkagwo kũringana na costing ya mũgũnda, kana ũrĩa ũgũrĩte mũgũnda. Nĩguo twĩkaga, tũgekĩra mathabu mothe, tũgekĩra mathabu ma title. Koguo tũgĩkwenderia, ithuĩ tũkwendagĩria, tũrekĩra thogora inclusive title deed. Valley Gate Shelters nĩ ĩmwe ya kambuni iria ciendagia mĩgũnda, na mũndũ nĩ ararora thogora ũcio wa mĩgũnda na mbeca iria ciĩho. Kambuni ĩmwe nĩ ũkũigua cigĩkwĩra nĩ 750,000, no wathiĩ ũkaigua hena gũ process, hena wakiri, hena na kũrĩ angĩ makwĩraga warĩha mbeca ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa hau. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na mũndũ agĩrĩirwo kũmenya mathogora macio atĩa? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta ithuĩ Valley Gate Shelters tũikaraga thĩ na tũgagũtarĩria stamp duty tũkũrĩha mbeca ici according na rate ya kĩ ya mũgũnda, tondũ ta rĩu gũkũ Murera stamp duty ĩrĩhagwo 4% costing ya kĩ ya mũgũnda, na icio nĩ mbeca ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari, ti cia Valley Gate, irĩhagwo kũrĩa bengi-inĩ ya KCB akaunti-inĩ ya thirikari. Koguo ithuĩ tũgĩgwĩkĩra mathabu, tũgwĩkagĩra mathabu na tũgagũtarĩria mbeca ici tũkũrĩha stamp duty, mbeca ici nĩ cia gũ process title, maũndũ macio mothe. Na ithuĩ twakũrĩhia, okorwo nĩ kĩa twakwenderia ta gũkũ Murera 750, ithuĩ tũtirĩ mbeca ingĩ tũgũgwĩtia. Mbeca icio nĩ inclusive title deed. Gĩtaũ nĩ ũgwĩtĩkania nani andũ magũraga mĩgũnda nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. He mũndũ ũgũraga mũgũnda nĩgetha akorwo akĩona ha gwaka, he mũndũ ũgũraga mũgũnda nĩgetha akorwo nĩ wa kũrĩma, he mũndũ ũgũraga mũgũnda nĩgetha ũikare hau mbeca cigacoka gũciara akendia. Andũ acio atatũ nĩ andũ maroraga indo mwanya mwanya mũno thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno. Ndĩrenda tũmarore o mũndũ na kĩrathi gĩake. Mũndũ wa kũgũra mũgũnda wa gwaka gwake nĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora? Mũndũ wa kũgũra mũgũnda wa gwaka gwake abataire harĩa aronio mũgũnda rĩ, ambe arore environment kana itũra rĩu ũrĩa rĩhana, kana nĩ handũ accessible kuma bara, kana kũrĩa araruta wĩra, kana nĩ handũ angĩhota kũinũka. Wa kerĩ akarora security, kana handũ hau hena security. Maũndũ macio mothe, ũngĩrora maũndũ macio mothe ndũngĩheneka. Ũgitĩri na marĩa marigicĩirie. Barabara, maĩ na kĩ na barabara, maĩ na security, maũndũ macio mothe. Ũkarora ũkĩgũra. Ũcio no wa kũgũra gwa gwaka. Wa kũgũra nĩgetha agacoka kwendia arore kĩ? Mũndũ wa kũgũra agacoka kwendia ndarĩ kĩndũ atangĩrora, ĩ tondũ onawe ũrakĩgũra kĩea kĩu nĩgetha ũige hau gĩthondeke mbeca. Koguo ũngĩgũra handũ prime rĩ, githĩ toguo ũgakĩendia wega. Nĩguo kũmenya prime nĩ kuga atĩa? Handũ harĩa prime rĩ, nĩ handũ harĩa hena ũingĩ wa andũ. Ĩĩ, rĩrĩa ũragũra kĩea gĩa kũiga, rora harĩa hena ũingĩ wa andũ. Na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca rĩ, nĩ ũkũrora kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya. Warora wacũthĩrĩria environment rĩ, ũkona kũndũ gũkũ nĩ kũrakũra, ũgakĩrora, ũgakiuga ingĩhitha. Gĩtaũ nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ gũtirĩ handũ ũngĩrora mũgũnda wone gũkũ nĩ kũrakũra na njĩra ya kĩroho gũkwĩra. Ĩhĩ roho gũkwĩra. Hena kĩndũ mũndũ aroraga nĩgetha ũkona gũkũ nĩ kũrakũra. Hihi mũndũ aroraga, ndigũkiuga andũ arĩa me kũu, ndigũkiuga makanitha marĩa makĩtwo kũu, ndigũkiuga atĩ nĩ kwĩna obici ya cibũ. Nĩkĩ kĩonereria kĩega gĩa kuonania itũra nĩ rĩrakũra? Wa mbere nĩ cukuru, wa kerĩ nĩ kanitha. Handũ hothe hena kanitha nĩ kuonania handũ hau nĩ harakũra. Wa kerĩ, handũ harĩa hena cukuru ũkamenya handũ hau nĩ harakũra, tondũ ndũngĩgĩthiĩ, hatingĩhingũrwo cukuru hatarĩ na kĩ, hatarĩ na ũingĩ wa andũ. Githĩ ti kuonania itũra nĩ rĩrakũra, population nĩ ĩrongerereka. Ĩni, na nĩ mau nĩmo maũndũ marĩa ũbataire kũrora. Mũthia mũthia thĩinĩ wa andũ ngurubu ici, he mũndũ ũgũraga mũgũnda nĩgetha akorwo akĩrĩma. Mũndũ ũcio bata wake nĩ akorwo akĩamba greenhouse yake, mũndũ ũcio bata wake nĩ akorwo na tĩri mũnoru, ndarenda kũmenya kana kwĩna andũ kana gũtirĩ andũ, ena njĩra ciake cia kũmenya macio. We nĩ kũrĩma arenda kũrĩma, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Mũndũ ũrenda kũrĩma rĩ, nĩ arora itũra rĩu kana rĩna maĩ, tondũ ũngĩkĩrĩma ũtakĩrĩ na maĩ, kana handũ hau nĩ hakuhĩrĩirie rũĩ. Maĩ nĩmo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno mũndũ ũrenda kũrĩma, tondũ rũĩ ndũrĩ handũ ũtangĩrĩma, bora tu hena kĩ, hena maĩ. Ĩĩ, mau nĩmo maũndũ marĩa ũbataire kũrora. Icio nĩ ngurubu ithatũ iria ndakorwo ngĩrora. Andũ acio mokĩte obici ya Valley Gate Shelters makĩenda gũkorwo makĩgũra mũgũnda. Mwaria mwaria mwaria, mũndũ wa gwaka, mũndũ wa gũcoka kwendia, mũndũ wa kwenda kũrĩma, akenio nĩ kĩrĩa akenio nĩkĩo. Mwakinya handũ nĩ title mũracenjania. Ndĩrenda kũmenya title ĩhanaga atĩa, ĩkoragwo na kĩ, nĩkĩ gĩtakoragwo kĩho, na nĩgetha mũndũ amenye nĩ ĩkinyanĩirie rĩ, nĩkĩ mũndũ arora. Title, title rĩ, title nĩ nyingĩ na title nĩ ithondekagwo. No ithuĩ Valley Gate Shelters nĩ tũrĩ document. Ngwĩciria no wĩrorere title ĩyo, no ũkona Njũgũna ndũrĩ wa wona title. Title ĩkoragwo ĩhana ũguo. Ndigũkiuga ndĩrĩ ndona tondũ nĩ ngĩgũra ngĩte ĩ. Ehe. Title rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo watermark. Ũngĩoya title ya iratathi rĩu ũngĩrĩrora na igũrũ rĩ, nĩ ũkuona tũmĩrũthi tũingĩ twĩ hau. Ĩĩ, twĩ hau thĩiniĩ. Ingĩrora, o ingĩrora na thĩ riũa-inĩ. Ĩĩ, ũngĩrora riũa-inĩ nĩ ũkuona tũmĩrũthi tũingĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, title ĩyo nĩ original. Ithuĩ tũndiraga na indo original. Ithuĩ Karatathi gaka nĩko nĩ watermark, nĩ gakuma gwĩ thirikari. Nĩ gakuma gwĩ thirikari. Na title ĩyo rĩ, nĩ ũkuona ĩna mũhũri wa registrar na nĩ signed na ĩna all details. Gĩtune nĩkĩo. Kĩu nĩ kĩrore gĩa kuga atĩ it is a legal document. Ĩĩ, tondũ title nĩ igĩthondekagwo. No ithuĩ Valley Gate Shelters tũrutaga mawĩra. Koguo mũndũ ũrathiĩ kũgũra mũgũnda akinyire handũ nĩ anengerwo title. Kũringana nawe ũndũ wa mbere aume hau nja amĩrorie riũa. Ona to nginya iratathi title original wanyita ũguo nĩ ũkũigua iratathi rĩayo rĩtikoragwo rĩhana maratathi. Tũtingĩhoka maratathi tondũ maratathi mathondekagĩrwo gũkũ andũ-inĩ. Ĩĩ, na ona photocopy, photocopy ya title original nĩ ĩgũkwĩra nĩ original. No photocopy ya title ici cia Kariobangi cia gwĩthondekera nĩ ona itirigaga. No ta rĩu ũngĩrora title ĩyo nĩ ũkuona ĩna kĩrore gĩa thirikari, nĩ ũkuona it is a legal document. Ĩĩ. Maũndũ maya mangĩ koragwo yandĩkĩtwo gũkũ na gũkũ. Kũringanaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wakwenderia mũgũnda ũcio umĩte kũrĩ ũ, nĩ tondũ ĩgĩthiaga na numbers. Nĩ kũrĩ mũndũ wa mbere ũrĩa wahingũrĩrwo mbere green, wa kerĩ, wa gatatũ, all those details ci hau thĩinĩ. Thĩinĩ wa ũgĩ wakwa ngĩcemania na maũndũ maya mothe, ngamenya ti mĩgũnda yothe ĩkoragwo ĩkiuma title ya gĩthemba gĩkĩ. Harĩ yumaga karatathi kandĩkagĩrwo na gũkũ thutha, gakauma harĩ mũndũ ũmwe, harĩ maratathi, kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ hena maratathi maigana ũna makoragwo mangĩonania mwene mũgũnda nũ. Tiga title nĩ kĩĩ kĩngĩ kĩho, na kĩu na macio ingĩ, icio ingĩ nĩ kĩĩ kĩroragwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo allotment letter. Ĩyo ĩheanagwo kuma gwa kanjũ. Allotment letter rĩ, ĩheanagwo kuma gwa kanjũ, na ĩyo ũheagwo allotment wetereire lease document. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo lease document. Ĩyo nĩyo ĩcenjagio, ĩyo ndĩcenjagio kuma kwĩ mũndũ ũrĩa wakwendeirie. Ĩyo ĩcenjagio na hau thĩinĩ, ũthiaga ũkandĩkĩrĩrwo na ĩkahũrwo mũhũri. Wenderia mũndũ ũngĩ, ĩgathiĩ ĩkandĩkĩrĩrwo ĩkahũrwo mũhũri. Koguo ĩyo ndĩcenjagia. Kuma the owner, the first owner wa that document, history yothe ĩkoragwo ĩ handũ harĩkũ? Ĩ thĩinĩ wa karatathi kau. Ĩĩ, icio nĩcio twĩtaga lease title. Ĩĩ. Ũtiganu wa kambuni ya Valley Gate Shelters na kambuni iria ingĩ ciothe ciratwenderia mĩgũnda nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu wa Valley Gate Shelters, wa mbere, ithuĩ tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Wa kerĩ, Gũtirĩ kambuni ĩngĩ, we are a genuine company. Ĩĩ kambuni itũ, na woka ithuĩ tũgũgũtirithia wega kũringana na ũrĩa tũkũiguithania. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ciothe ũgĩũka kũgũra mũgũnda, ithuĩ no tũgũgũtirithia tondũ tũkwaria na tũiguithanie nĩgetha ũgatũririkana na nĩgetha ũgatũhe ribaro. Koguo nĩkĩo twendaga kũruta wĩra mwega. Ĩĩ. Njamba njĩthĩ nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩgũra mĩgũnda mũno, na niĩ mũndũ kĩũmbe ndigwĩciria nĩ ngũrĩte ũguo. Koguo kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ andũ arĩa tũrĩanagĩra nao, arĩa twaragia nao maranjĩhoka gũkorwo ngĩmera harĩa makũgũra, kĩrĩa makũrora, thogora ũrĩa mangĩkorwo makĩruta nĩgetha magũre mũgũnda ũcio. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gũkorwo ũgĩkĩarĩria. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ njamba njĩthĩ? Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ njamba njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ atige kwĩira, na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ, na mũndũ ndakemene, na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo cerera Valley Gate Shelters Limited, ũke na nĩ tũgũgũtirithia. We are located Ruiru, na wabici citũ ciĩ kũu, na nĩ tũhingũrĩte, tũhingũraga kuma Monday to Saturday, kuma thaa 2 nginya thaa 11. Ĩĩ, na woka tũgũgũtirithia na tũgũtwarithie wega, na ithuĩ tũrutaga wĩra genuine. Wĩra tũgũkũrutĩra wĩra mwega, tũkwenderie kĩndũ genuine nginya we ũkene. Na njamba njĩthĩ itikeire, ona mũndũ ndakemene. Ĩĩ. Kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ mũno thĩiniĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Andũ harĩa mũndũ arĩ, mũndũ ahota gũkorwo akĩrora tabarĩra ĩno wa gũkinyĩra Valley Gate Shelters amakinyĩre, no harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ handũ hangĩ, arĩ Mombatha, arĩ kũrĩa kũngĩ, nĩenda gũkorwo akĩmenya angĩrora atĩa kambuni amenye ĩno nĩ ya ma na no anga ĩna magigi. Wa mbere, na nĩ njugaga ũguo na nĩ njugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ, ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ thibitarĩ cia mĩgũnda, nĩ kũrĩ thibitarĩ cia mĩgũnda. Wathiĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ kametha na gatĩ, no ũngĩcerera Valley Gate Shelters Limited, woka nĩ ũkuona ti itherũ ĩyo nĩ kambuni, tondũ ũgũkora details citũ ciothe ciĩ nginya mĩrango-inĩ, ciĩ thĩinĩ wa obici, na woka watonya thĩinĩ wa obici ĩyo nĩ ũkuona. No nĩ kũrĩ thibitarĩ cia mĩgũnda na andũ nĩ mekwenda memenyerere, ĩĩ, tondũ thibitarĩ cia mĩgũnda ciĩkuo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora kamera yaku. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV makĩria thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ na ikaro. Mwĩroreri wa Kameme TV, wa mbere cerera Valley Gate Shelters Limited, ũke na nĩgetha tũteithanie na tũkũranie, na mũno mũno njamba njĩthĩ, tondũ nĩcio ciĩna hinya na nĩcio irathoka, metĩkĩre tũnyitanĩre na nĩgetha tũkũranie. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV no akĩigua maũndũ. Niĩ kĩnene ndakwĩra ũmũthĩ nĩ atĩ wakinyũkia makinya, waigua nĩ makinya ikũmi na matatũ na ikũmi na, nĩ ikũmi na matatũ na ikũmi na maigana? Ikũmi na matatũ na ikũmi na mũgwanja, na ikũmi na Kana 16. Ĩĩ. Waigua nĩ makinyĩria hau mwĩroreri wa Kameme TV ũkĩmenya nĩ agĩkinyia 40 by 80. By 60. By 60. Ĩĩ. Ehe. Ndũgagĩtĩkĩra kũgũthwo rĩngĩ, wona makĩaria hau wone ta hena kamwene nika gũkorwo hena kanya maũndũ moru mahota kũingĩrĩra, ĩtĩkĩra ũrange makinya macio maku. Kĩrĩa Njũgũna wa Ng'ang'a ti gũtiriha ndatiriha nĩ kuga atĩ maũndũ no marathiĩ makĩagĩra thĩinĩ wa tabarĩra kana ndereti ya ng'ũndũ na waikaro. Ĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ.